Aya ni mamwe ma maria tukuhariirie Inooro hwaini. We are going to work together with all the leaders and work together with all the counties to make sure that this program succeeds. President Ruto kunanira jongwa nato golia gishigo kia Mount Kenya riria rorete kuinikiriria thafari yake gishigo-ini kiu. We are particularly ready to return to Bomas of Kenya. We continue regarding Bomas of Kenya as a sacred ground when it comes to the quest for reform, change and national healing. Mwaho wa Azimio-OKA ni wihariirie gukorwo miario-ini ya wiguano iria kambiriria muthenya wa rucio. Bunge ya kĩbũrũri ĩrĩ na kĩbarũa gĩa kũgũithia kana kũhĩtũkia merekithia merũ ma watho wa NTSA na kĩhiko. Na Profesa Michere Gethai kũririkana ta mũthomi mwĩrutĩri na mwendi kĩhoto igongona-inĩ rĩa kũmũkũngũĩra. Ni tariki 8 mweri wa kanana mwaka wa 2023 ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithue ithaa riri thaa 1 cia hwaini ithaa ria Inooro hwaini. Ngatho cia mwanya ringi ni kunyitanira na gutucagura gutihokera mathaa maku tukumenyithie maria mothe turi namo. Itagumuriki wa mucoki turi hamwe na Stanley Kinyanjui umuthi ni umumemerekia witu na ruthiomi rutauri na njira ya ciiko. Na ni njitagwo Gathoni wa Jihia. Tukianjĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga augĩte mwena wake nĩ wĩharĩirie gũtonya thĩinĩ wa mĩario ya ũiguano itemi-inĩ rĩa kwehereria bũrũri gĩthagathago kĩa ũteti kĩrĩa gĩkoretwo kĩũcuhĩrĩire kuma hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Odinga ongereire atĩ nĩguo mĩario ĩno ĩkorwo na umithio rĩu no nginyagia mwena wa thirikari ũtige irumi na mũrũri wa kũhũthia maũndũ marĩa Azimio ĩrenda marĩrĩrio tondũ kũu nĩ kũharũrũkia ũtũgĩru wa mũtaratara ũyũ. Aĩrwa Nyambura no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Meharĩrĩria ma mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkambĩrĩria mũthenya wa gatano nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas magĩthiaga na mbere. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition rĩu yugĩte atĩ nĩ ĩharĩirie kunanĩra njũng'wa na thirikari kũnina gĩthagathago gĩa ũteti kĩrĩa gĩkoretwo gĩcuhĩrĩire bũrũri kuma ũrĩke gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. We are here to announce that we are ready. We are particularly ready to return to Bomas of Kenya. We continue regarding Bomas of Kenya as a sacred ground when it comes to the quest for reform, change and national healing. Thutha wa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuma mwena wa Azimio kũruta rũri rũhana ta mamũkĩtwo mĩario-inĩ ĩno, mateta mao mahana ta maiguĩtwo, na rĩu mwaho ũyũ nĩ ũimbaimbĩtie timu yaguo ya andũ atano arĩa maratongorio nĩ Kalonzo Musyoka na njĩra ya kuongerera batuni ya atarania watho na megũtongorio nĩ Jeremiah Kioni. Mwaria wa Azimio mĩario-inĩ ĩno nĩ mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi. I want to reiterate once again here. Azimio is not interested in handshake. We don't want to shake anybody's hands. Look at those people whose hands are tainted with blood of innocent Kenyans. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte atĩ ndĩkwarĩrĩria thogora wa mũtũrĩre no kuruhania wa ndũrĩrĩ ciothe mĩeke-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire arũmĩrĩri ayo maumĩre mĩrũrũngano-inĩ na matingĩkorwo mehothire nĩ ũndũ ũtarĩ na umithio. Koguo atuona tukĩrũa na thaburi atikũgũrũka. Maũndũ macio ma kawaida macio basic nĩmo matuaga mũndũ na makorwo matigũkorwo metha-inĩ ya mĩario hatirĩ na bata harĩ Kenyans. Na rĩu twaraugire icio ndeto itikarehwo metha igũrũ. Kenyans are on their own. Their representatives are behaving as though they were elected by Ruto and members of his regime. They are representing the Ruto regime, not the people of Kenya.
Azimio yuritie a Kenya na makiria thirikari itige kuhuthiriria miario eno tondu gwitikira kwayo gutonya mubango-ini uyu ti ruri rwa guoya kana mwiyendo indi ni kuiga bururi mbere ya mito ya andu othe uteti-ini na miaho yothe yatonya miario-ini na murugamo ta uyu waya gukorwo na uguni ona munenanene kuri bururi. We appeal to Kenya Kwanza that vitriol must now end because it won't work. Propaganda must now end because it has not solved our problems this past year, and it won't in the coming year. Our people and the whole world are watching us, and we encourage them to watch us and to hold us to account. Ngwataniro ya Azimio no inyitirire ati kuma muthenya wa mbere wa miario ino mubango mugima wagirire kuoya thiku 30 tondu maundu maria maretherwo kionia ni mabata muno na matingieterera makiria ma mweri umwe. Ngwataniro ya Azimio inyitirire ati ina wendi wa kunina githagathago gioteti ikereka-ini riri ria miario ya uiguano no irenda thirikari irute kiraniro o ta giki niguo mubango uyu mugima ukorwo wina umithio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto ni agete na giikaro na atongoria a gitaro kia Mount Kenya thingiraine munini wa iregi wa Sagana na ona gutwika matihithiritie na kinyi maria maririirie maugete ni maiganiire na tafarira cia ukuria iria maheirwo cia ukuria wa gicigo giki. Iri thiko yake ya kana thini wa icera riake ria thiko ithano President ni aruguritie weru kiganda kia iria gia KCC mwena wa Kiganjo kiendi thini wa kaunti ya Nyeri akiuga nĩ gĩkũhota kwamũkĩra na gũthondeka iria lita bilioni 10 o mwaka. Tunataka kuongeza maziwa tunayozalisha kama taifa kutoka lita bilioni 5.2 mpaka lita bilioni 10. That is our plan in the next 5 years to increase milk production in Kenya from 5.2 billion liters to 10 billion liters. Maziwa inatupatia karibu bilioni 200 kila mwaka. In fact, it is among the highest influencers of our incomes as a nation. Arari gukwa gutwira rita ria keri maundu maria twiriire gutiro no mwokurira thi ati kuririe twikirie itikurira thi na kiuria kiria kirari kinene muno kuri andu Mount Kenya region kiria turoragia gituroragio thiini wa TV kana kameme-ini ni kana maendeleo maria matigirwo magithii na mbere ni makurika. Nitwagia na ihinda ta aikaria giikaro giki kwira president murugamo witu wegi horo wa uteti tondu andu aguku ni mokirire na njira ya uingi na magithura William Ruto ta munene wao na matingenda kuigwa ati thirikari ira metheire ru ni kuganwa iragayanirwo Nairobi iragayanirwo boardroom. Tugithina bena riboti ringi turi nacio munene wa borithi Japhet Koome ni orotete mwena wa mung'ethaniro akiuga ati ni uraheana reto itari cia uma iria iragiritani maabitha a borithi na njuragano cia hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari. Koome arauga borithi matiahuthirire hinya mukiruku making'ethanira na arurungani uge uria utianirio ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio-OKA Kenya Raila Odinga. Riboti ino tuharirio ni Martin Munene. Akiaria ari cukuru-ini wa guthomithia maabitha borithi Kiganjo kaunti-ini ya Nyeri, munene wa borithi Japhet Koome eyumiritie gutetera honge cia ugitiri akiuga atire handu magararire ihoto hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari. Senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people were killed by police officers.
how low can some of our leaders sink? Kome okeriria atongoria a mũgethanĩro akiuga marahuthira mĩĩrĩ ya andũ kuma mocarĩ na kuga andũ acio moragirwo nĩ maabitha a borithi na muoroto wa gũthũkia rĩtwa rĩa borithi. They go to some of the mortuaries, compromise the workers there, people even who died of some illness, people who died maybe out of an accident or other causes. They take photographs of such bodies and blame on police. But we are not in the business of all the time responding to politicians. Ours is to discharge our mandate. Arauga borithi no megũthiĩ na mbere gũkinyanĩria wĩra wao ta ũrĩa mathĩtwo nĩ gatiba ta kũguoyohio ona kana kwenderio guoya. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of our commitment. Ona kuri uguo uge wa Kome ni unyororĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio makiuga ũthuthuria wa mĩĩrĩ wonanirie maabitha a borithi nĩ kũratha marathire arũrũngani na koguo ndabatie kurehe cigwatio. I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. Death certificates. And death certificates confirming the cause of death. One was whose neck was just chopped off in Sondo. Another one was a victim of arrow attack. So these are real deaths of human beings killed by Mr. Kome's goons, masquerading as police officers. Inspector General wa borithi arauga atĩ marĩa mothe maabitha a borithi mekire making'ethanĩra na arĩa marũrũnganaga marĩ thĩinĩ wa watho na akauga noguo marĩng'ethanagĩra na arĩa mararũrũngana angĩkorwo nĩ gũkorwo na mĩrũrũngano matukũ mokĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa gĩthomo kĩa maabitha a borithi Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Martin Mũnene. Bunge ya bũrũri ĩrĩ na kĩbarũa gĩa gũcirĩrĩra na kũhetũkia kana kũgũithia mendekithia ma gũcenjio kwa mawatho matiganĩte marĩa makinyĩtio bunge-inĩ. Hamwe na mendekithia macio nĩ gũcenjia watho wa NTSA ũrĩa ũkũhe minista wa ũkui mahinya ma kwendekithia mũigana wa tigiti ũrĩa ũrĩrĩhagio nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria naguo wa kĩhiko wendekithĩtio gũcenjia nĩguo kũhotithia andũ erĩ mahikanĩtie gũtigana narua thutha wa kũiguithanĩria gũtigana. Jikaikanio gatagati ga thirikari na rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ iria ciumĩragia mahinda kwa mahinda ikirie kwĩyũmba na cia gũthuthĩrwo nĩ rĩendekithia rĩa gũcenjia watho wa NTSA wa mwaka wa 2012. Mũmbunge wa Kimilili Didmas Barasa ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui bunge-inĩ ya kĩbũrũri endekithĩtie maũndũ kĩhĩri marĩa arauga merĩgĩrĩirwo kũgitĩra athii rĩrĩa marahũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ. Barasa endekithĩtie kuongerera gĩcunjĩ watho-inĩ wa NTSA gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkũhe minista wa ũkui mahinya ma kwendekithia tigiti ũrĩa ũrĩrĩhagio nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ ruti-inĩ itiganĩte. Barasa arenda minista wa ũkui kwarĩra mĩtaratara ya kwendekithia mathogora ma tigiti ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi. Oho Barasa arenda minista wa ũkui gũthundũra makinya ma gũtigĩrĩra tigiti ũrĩa ũkwendekithio ruti-inĩ itiganĩte nĩ mwagĩrĩru na ndũrahinyĩrĩria. Oho minista wa ũkui arendwo atigĩrĩre ngari cia mũingĩ nĩ ciacabithia mathogora ma tigiti marĩa mararĩhio. Hamwe na ũguo Barasa arenda o ngari ya mũingĩ ĩkorwo ĩgathĩkĩte mĩtaratara na makinya ma kũgitĩra athii rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ. Nake mũmbunge wa Suna ya ithũĩro Peter Francis Masara endekithĩtie mogarũrũku watho-inĩ wa kĩhiko wa mwaka wa 2014 nĩguo gũkũrana kĩwatho ndigano iria ciumanĩte na ũiguano gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Masara arauga mendekithia maya nĩ mekũhũthia mũtaratara wa ndigano kuona rĩrĩa ndigano yahanĩka nĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo atwarĩte cira igoti-inĩ, cira ũrĩa woyaga ihinda iraya ũkagĩa goro na rĩmwe gũcũngĩrĩria ũthũ makĩria kũrĩ arĩa maratigana.
Mũmbunge Masara arauga kũrĩ na andũ marĩ hiko-inĩ ĩndĩ matirĩ na gĩkeno thutha wa hiko ciao kũharagana, na ũndũ mwega nĩ kũmetĩkĩria matigane na thayũ na rua ũrĩa kwahoteka thutha wa kũiguanĩra gũtigana. Masara arenda watho wa kĩhiko wongerere na ũthathaũre ciugo mutual separation iria nĩ ũiguano wa mũthuri na mũtumia kwĩikaria gũtekũmakania kana maraikara rungu rwa nyũmba ĩmwe kana aca. Masara arenda kuongerera icunjĩ cia gũtambũra ũiguano wa gũtigana akorwo kĩhiko nĩ gĩthararuo andũ endwa matangĩcokanwo. Mũthuri na mũtumia makoretwo makĩikaria kwa makĩria ya mwaka ũmwe kana erĩ nĩ maiguanĩire gũtigana. Masara arenda igoti gwĩtĩkagĩria ũiguano wa gũtigana akorwo cira wahandwo thutha wa mwaka ũmwe wa kĩhiko. Mũthuri na mũtumia nĩo mahanda cira, erĩ nĩ mandĩkĩte marũa ma kũiguana gũtigana na erĩ makorwo igoti-inĩ hĩndĩ ya cira. Mũmbunge ti Masara arendekithia igoti gũkanjaga ũiguano wa ndigano akorwo ũiguano ũcio waumanire na kũringĩrĩrio nĩ kwarĩ na ungumania kana ũmwe wa arĩa wendo wao ũrũrĩte nĩ kũhenererio mahenereirio matigane. Nake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba nĩendekithĩtie watho wa kũgitĩra akũrũ mendekithia-inĩ marĩa marĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kũrũmbũiya na kũgitĩra mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa watho ũyũ wa Mũcoba arenda kũgiria gũnyamaria wa akũrũ kĩmwĩrĩ na kĩmeciria ũtuo watho. Wa Mũcoba atarĩria maũndũ marĩa arenda matuo mũgarũ wa watho hamwe namo kũhũra akũrũ, kũmanyamaria kĩmeciria na njĩra cia kũmaruma, kũmanyarara kana kũmacambia hamwe na kũmamweka gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Mũcoba endekithĩtie mũndũ wothe ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũnyamaria akũrũ akohagwo kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩaka 5 kana faini ya ciringi mirioni 1. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngena kuo gĩkĩro gĩa thingira mũnini wa iregi wa Sagana ũrĩa ũrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩthiĩte na mbere na kwambatĩra mũno makĩria wathani-inĩ wa ũtongoria wa bũrũri. Icera rĩa President William Ruto rĩgĩkindĩra kĩrathi gĩa thingira ũcio ũrĩa wakirwo makĩria ma mĩaka 70 mĩhĩtũku. Thingira ũyũ ũroneka kũhetũka ikĩro cia thingira wa iregi wa Naikuru ũrĩa wahũthagĩrwo nĩ ma President Jomo Kenyatta na Daniel Moi hĩndĩ ya wathani wao, na ũrakuhĩrĩria ikĩro cia thingira wa iregi wa Nairobi kũrĩa nĩ kuo gĩikaro gĩa thirikari. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kũringana na watho, Nairobi nĩyo gĩikaro kĩnene gĩa thirikari na thingira wa iregi wa Nairobi nĩ kuo gĩturwa gĩa thirikari kĩrĩ, no bũrũri nĩ ũrĩ mathingira mangĩ ma iregi. Thingira wa iregi wa Mombasa na wa Naikuru cirĩ na gĩkĩro kĩmwe na thingira wa Nairobi, no kũrĩ mathingira mangĩ ma iregi no manini ũringithanĩtie na matatũ maya, hamwe namo thingira wa iregi wa Kisumu, Eldoret, Kitale, Kakamega, Kisii, Rumuruti, Cherangani na Sagana. No harĩ maya, thingira wa iregi wa Sagana ũroneka gũkorwo ũrĩ kĩrathi kĩa igũrũ thĩinĩ wa ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri, na rĩrĩ President William Ruto akoretwo icera-inĩ rĩa wĩra gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Gĩikaro gĩa thirikari gĩkoretwo kĩrĩ thingira-inĩ ũcio wa iregi wa Sagana. President Ruto arũmĩrĩire nginyo cia President wa kana Uhuru Kenyatta ũrĩa watabanirie mĩcemanio 3 mĩnene ya kũhe gĩtarũ kĩa Mount Kenya mwerekera wa ũteti thingira-inĩ ũcio wa Sagana, maũndũ-inĩ ma BBI na kwendia Raila Odinga, harĩ o hĩndĩ agomithanĩtie ndundu ya minister mwena ũcio, na noguo Ruto ekĩte Jumaine. Ũrĩa warĩ minister Amina Mohamed ehitithĩirio Sagana hamwe na mĩcemanio ĩngĩ ya bamĩrĩ na ya ateti thingira-inĩ ũcio. Thingira ũcio mũnini wa iregi wa Sagana wacokereirio riri waguo nĩ President wa gatatũ Mwai Kibaki akĩhũthĩra ciringi mirioni 67, no na gũtuĩka we ndathiaga kuo, nĩkuo we na Raila Odinga arĩ Prime Minister mathondekeire ndundu ya minister a thirikari ya ũnyitanĩri thutha wa mbara cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. President wa gatatũ Daniel Riboti ya Harun Njoroge wa Maina ĩgiĩ riri wa thingira mũnini wa iregi wa Sagana nĩtũgũkorwo tũkĩmwamũkĩra na njĩra nyandandũku mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ nĩtũkwamba tũikĩrie tũracokerera na riboti makĩria. We know times are tough
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria mohigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wajari we mwega wangwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project teacher neguo mena project teacher eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo indi Brico Homes mena ngundu thaka atia guku ni nabe ine fasirire na ino ni phase 1 kwina 2 na 3 siroga Jetagwo Paul Waiganjo guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni ngiri 480 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Kwa majina naitwa Frederick Manoa na niko kwa industry ya hospitality. Challenges gani zinafanya mambo zina stop? Challenges ni more, lakini capital. Lipa na M-Pesa imenisaidia sana kwa sababu ya accountability. So wakati sina float, mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Endeleza biz na boost ya biashara. Get up to 400,000 shillings to pay with your Lipa na M-Pesa business deal even when you have insufficient funds and enjoy a 24-hour interest-free period. To opt in, download the M-Pesa business app or dial *234# leo. Ufanye biz na ikuwe non-stop. Wasiro. Dolo yani koka mango basi. Isi ngombe kuma jerera diro mirire atega ya Max Pro Plus. Chiraruta iria mo. Tetone weo. Aremiru marahuthira Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds. Mundu wina maitho no gakira gwarore. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma lita 39 o muthenya kwa ihinda iraya na igaikara iri na riri mwega. Huthira Max Pro Plus Dairy Milk niguo ng'ombe yaku etie ndume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ni kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbeta Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ni 220 inclusive of title deed. Tuchere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũtigaire Profesa Michere Githae Mugo nĩ agathĩrĩirio na kũririkanwo kumana na itemi rĩa mwanya rĩrĩa anyitire ũhoro-inĩ wĩgiĩ wandĩki oro hamwe na kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ. Igongona-inĩ rĩa mwanya rĩrĩa rĩtabanĩirio University-inĩ ya Nairobi na rĩrehete hamwe andũ a nyũmba yake, athomi o hamwe na arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ maririkanĩte ũtũũro wa Profesa na njĩra itiganĩte ũrĩa wakuire tarĩki 30 mweri-inĩ wa gatandatũ.
fitting that we should be gathered here in this historic Taifa Hall where Professor Michere Mugo presented well-researched high-voltage papers and engaged top scholars in high-fiber debates. She was one of those rare scholars whose sharp intellect fused seamlessly with her commitment to the protection of human rights. Right back when she was a young child or a young girl, Michere demonstrated qualities of leadership. She was very confident in everything which she did, very hardworking, courageous, brave. And this would be evident, as we have seen and will hear, in her later life. She was a fighter. She stood her ground when she knew that she was speaking the truth or when she was speaking for the less fortunate members of the society, and stuck to her facts. She had, right from the beginning, a very clear vision of purpose. The African poet Birango Diop explains, "Those who are dead have never gone away. They are in the shadows, darkening around. There are shadows fading into day. The dead are not under the ground. They are in the trees that quiver. They are in the woods that weep. They are in the waters of the river. They are in the waters that sleep. They are in the crowds. They are in the homestead. The dead are never dead." It's really very touching that a professor was out there in the US impacting our students here in Kenya, something that is so rare, because even those of us who are here, not many will stand to say they impacted one or two students in a year. She has made a great contribution to the liberation of people. He was a fighter for women's rights. She was also a fighter for human rights in our country. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga nĩkĩo rĩu gũkũ kwa Maonalats Limited tũkũhũthĩirie ũhoro makĩria tũgagũtwara mũgũnda oro mũthenya tũgacoka tũgakũrehera project njerũ Naikuru, Nyahururu, Joska ona Matu tũgacoka tũgakwĩra wĩna ngiri 50 no anjie kũrĩha mũgũnda waku tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex gorofa ya kerĩ kana Thika Victory Plaza tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Inooro Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700 Inooro Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Thina wa ngothi ina thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana Fetch Organics
ne kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wona indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku wetie order yaku wone ugaruruku. Oho ne tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spa Mall Thika Road kana uhure thimu 0769 507 696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimu ne 0740 157 504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ithakarire. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake. Guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerana Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja tuajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Nitwacokereria na riboti kuma iharo-ini. Mathako ma thukuru cia secondary ni manyitite thinga kuria thiini wa kaunti ya Kakamega. Imwana cia cukuru wa secondary wa Shandererema makihura timu ya cukuru wa Horof Harar na bao 4 gwa kibugu. Airetu a cukuru wa Mindira kuma Vihiga matoririe hinya timu ya airetu ya cukuru wa Mbitini kuma irathiro na bao 7 gwa kibugu. Timu ya airetu ya Butere kuma Kakamega makiuma draw ya bao 1-1 na timu ya airetu ya Dagoreti mixed kuma guku Nairobi. Muthako-ini wa volleyball timu ya Oyugi Ogango na mahurire timu ya Kinari na timu ya Buholholo mahura timu ya Kawatiwi na timu ya Sumile nayo yahura timu ya Andas. Injury kidogo yenye siwezi mweka, aliumia kwa kikombe cha Padimba Safaricom. So tunataka recover by maybe tomorrow, the next day atakuwa sawa. Gatho cia mwanya mwiroreri na kuma ku iharo-ini tugekumanyithia ciige mathako ma cukuru cia secondary maria marathie na kaunti-ini ya Kakamega. Timu ya Shandererema ya kuria kuma kaunti ya Kakamega nigutigirira gathoni wa athoma ritwa ri moro-ini maitu ma Inooro na ithatu. No hau niho tugwikirira gaturumo ni njitagwo Gathoni wa Njihia. Tucemanie thiini wa Tawukiro njitagwo Muriuki wa Mucoki tumamo na Stanley Kenyanjui ari mumemerekia witu na uthiomi o tauri na njira yacio. Aciari ni ndĩrona magia nĩ kwĩrutaniria tondu maundu maria mathia makionekaga riria marakinya kurihira ciana thukuru kana gucitwara thukuru kana ni nathari kana ni primary wonaga matengeraga ndagika ya mwisho. Koguo priorities citu ri ni iriku twambe tuyurio guo tondu ndungikowe wina ciana ithano igwetereire na December niwe ucio urahura pati kuria ati maisha no maya. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega.